naitwa Elizabeth. Toka na huko. Anyabu. Yes, thank you Murori wa Murori TV, Kororia TV, Tempire TV and also Komago wa Mugikuyu. Na turi muranyo na haha kuma rito mako jitago Jefferson Manyira muno makajita mugi wa Muthoni na twina muro maitu haha kuma kwa mwago wa Gikuyu wa Mugikuyu. Thank you muno ne kunyitanira na ithuĩ twĩ gũkũ PNN Funeral Home kũrĩa mũtungatĩri nĩwe Elizabeth Githigi andũ a kanitha yake makoretwo makĩmweterera no nginyagia thaa ici mwĩrĩ ndũrĩ ũrakinya na mũnene wao nĩ arĩkia kuga atĩ thaa mũgwanja ya kinya matarehete mwĩrĩ atĩ o nĩ megũkorwo makĩinũka mũciĩ nĩ gũkorwo nĩ gũkoretwo makĩrwo nĩ gũkoretwo na ngahĩha makĩrwo ĩĩ mwĩrĩ nĩ ũroka ĩĩ nĩ tũroka kuma kĩroko merirwo atĩ me pipeline na nginya thaa matire marakinya haha na kuoguo magakorwo maigĩtwo na hari ĩrĩa mataramenya nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. Yes, mũrorere ũcio gwakĩigua nĩ gũkoretwo na kĩgagaya kuma gũkĩire na kuma gũkĩire nĩ tũgĩkinyĩtie mwena ũrĩa wa makaburini kana mwena wa cemetery Nakuru South na tũgakora kũu tent night nĩ ibangĩtwo andũ angĩ a kanitha nĩ mathiĩte mwena ũcio na magatuĩka gweterera mwĩrĩ na njĩra nene nĩgetha igongona rĩtuĩke rĩa gũthiĩ na mbere na ndagĩka nini cierekia kũhĩtũka ngĩrora thaa yakwa thaa ici nĩ thaa thita irathiĩ na mbere gũkorwo ĩna ndagĩka mĩrongo ĩna na tũtindĩte ha mocarĩ andũ a kanitha na family amwe metereire na tũrĩa mũtungatĩri akiuga nĩ makoretwo makĩgucania kuma rĩrĩa matanga mambĩrĩirie nĩ ũndũ ũcio nĩ kwahana ta kũgĩa kĩgagaya mathiko-inĩ maya tũtiũĩ family ĩrauga atĩa kana matua mao nĩ marĩkũ no ta ũrĩa akiuga gũgĩtarĩrio nĩ atĩrĩrĩ nĩ makoretwo matarĩ mara decide mwĩrĩ wa mũtungatĩri Elizabeth Gathigi Githigi ũgũkorwo ũgĩthikwo mwena ũrĩkũ no igwe tũrĩa mũnene akĩgweta harĩa uga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wa mũtungatĩri nĩ maraugaga ũthikwo mwena wa Kantafu na nginya thaa ici matinda makĩhũra thimũ family ndĩrakinya gũkũ nĩgetha ĩtuĩke ya kũmera kana nĩ mekuoya mwĩrĩ kana matikuoya mwĩrĩ tũtiũĩ mũrũgamo wa family ũrenda atĩa no korwo matira kĩenda kanitha ĩkorwo ĩkĩhusika no ũndũ ũrĩa ngũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ akorwo akĩmera atĩ kũngĩthiĩ ũguo ndagĩka cigana ũna thaa mũgwanja harĩa gũkinyĩra we no ũkorwo ũkorwo akĩrekereria waumini a kanitha tondũ nao nĩ makĩnogete nĩ gweterera gũkũ andũ maronekana mauma na wendo wa kũhurũkia mwendwa wao no bamĩrĩ ĩronekana tita ĩrenda gũkorwo ĩkĩhurũkia mwendwa wao nĩ ũndũ ũcio kuma gũkũ kwa Mũrũri TV gwa Kũrũria TV enoso kwa mwago wa Mũgĩkũyũ na gwa Tempire tũgakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩrorera hamwe na ithuĩ na nĩ tũgĩtũĩ kũmenyithagia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere oho nĩ tũrona ta kũngĩkorwo na update ya marĩa marathiĩ na mbere reke tũtuĩke a kũigua nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere reke tũigue bamĩrĩ marute mwĩrĩ no nĩ marenda kũhe aciari a mami wao gĩtĩo that is cũcũ wao na guka wao na tata wao arĩ mũirĩtu ũrĩa wakoretwo agĩcugurika na cira wa bishop no maũndũ ũrĩa marathiĩ matirathiĩ wega na rĩu nĩ tũrona nĩ marenda kũhinyĩrĩria ciana cia bishop na niĩ heane ũndũ itaretigĩra ira ndĩrarĩ mocarĩ Nairobi na ndĩ mocarĩ Nairobi niĩ he ũndũ ndĩronire na ndĩramaka na tũretereire kũruta mwĩrĩ kuma thaa tũrathire kũu thaa thita tũraumaga kũu thaa inyanya cia ũtukũ o ngucanio cia bamĩrĩ makĩrega kũnengera ciana ici mwĩrĩ wa mamu wao tondũ rĩrĩa mamu wao wahurũkire sister yake nĩwe wathire akĩigithia mwĩrĩ koguo nĩwe ũrarĩ na kĩbandĩ kĩa mami wao na nĩ mararegaga na kĩbandĩ koguo kũragĩire na cira mabishop marenyihia marathiĩ nginya kayore marathiĩ maramathaitha mamathaitha-rĩ ngai aragĩteithia marakĩgwa thĩ magwa thĩ maroka gũtũrutĩra mwĩrĩ ũtukũ wa biũ ũtukũ mũru biũ tũkiuma ũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ itarĩ ndona kuma rĩrĩa ndaciarirwo tũkiuma na mwĩrĩ tũkiuma ngĩti-inĩ-rĩ tũrarigicĩirio nĩ imwana nyingĩ mũno na maretia mwana wa bishop kĩbandĩ na arerwo aigĩrĩre kĩbandĩ arerwo igĩrĩra kĩbandĩ haha na araigĩrĩra kĩbandĩ tondũ maica maitũ mararĩ hatari-inĩ tũtiramenyaga nĩkĩ tũbangĩirwo na irarĩ imwana nyingĩ mũno na ndiretigĩra kumania na thaa ici maica makwa ingĩona thĩna kana ciana cia bishop cione thĩna sister wa bishop rĩu ũrĩa ũkoretwo akĩrũĩrĩra kĩhoto kĩa mwarĩ wa nyina na bamĩrĩ yake na ngurubu ĩyo ararehete mĩkora nĩo mangĩũrio niĩ ingĩona thĩna kana mũndũ wothe wa komiti angĩona thĩna kana ciana cia bishop cingĩona thĩna ũrĩa ũngĩũrio
ni acio mangiurio na tondu ni wakorwo gitutaririo gatwira urare committee ni gucani cire cirambiririe muthenya waira kana ciambiririe mbere yo gucani cire lake tuge mwana wa bishop ni areretwo wega muno cieri sami na maina na dakura ni ciana nene umwe na miaka 24 yo ngimiaka 19 ni ndu wakurerwo ni bishop na njira njega na ungaini na uthinguri matirahota kwenda gucokeria acucu wao kana kumanika no ni makoretwo makiuga atiriri tondu postmortem ni arika ri lake ri tunengerwo mwiri uke na ikuru tondu mami araikaraga na ikuru na oaine na ndwa na ikuru muno nigetha aheo gitio kia muisho makarega na kibandi makoretwo makiguki kiria gikoretwo gikigucanirio gutire kindu kingi ni kibandi riu no twende thirikari ingiriri undu uyu tumenye atiriri kibandi ri niki kina kyo ni thina uriku wina kibandi niki kirarehe thina na kibandi na niki mararegera kibandi tondu mwana ni araneirwo kibandi mocari na aracoka aratunywo na turacoka kwirwo ni twihirie ni tungithire to the nearest police station tuthitange no ni undu waguera maisha maitu marari hatika-ini ri turetigira koguo tutinahota gwika atu thengi muno makiria kiri ngienda kuga uria twarikia kwaririo ni chairman wa giikaro njitagwo MC JJ kana Daniel na no nyende kwira andu aitu tuthira mbere na ukirĩrĩria kwa ndagĩka itarĩ nyingĩ na kũngĩtuĩka nĩ kwaremeka gũtirĩ ũngĩtũrĩka no kũinũka tondũ tũtigĩtũra gũkũ na nĩ wega twĩtĩkagĩre maũndũ mamwe tũgacira wega na tũkamenya kwĩna bamĩrĩ ndure kana kwĩ ciana ikuo irabatara kĩhoto gĩacio kĩonekane tũkirĩrĩrio hanini gwakorwo nĩ gũkorwo gwĩtiarĩ maũndũ mothe makinyĩte tũrekererio mwĩrĩ nĩ tũgũthiĩ gũthika na kwaremeka no kũinũka tũkũinũka tũtigĩre bamĩrĩ mwena ũcio ũngĩ tweterere ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ na twarĩa mwari ũcio waria auga no wega maũndũ macio marorwo wega tondũ ciana nĩ cia mũciĩ na bamĩrĩ nĩ ya mũciĩ na andũ makoragwo makĩmenya mũndũ ti ũrĩa mamũĩ mũigana wake tondũ nĩ wanyu mũndũ ena impact nene na nja ena arata aingĩ andũ aingĩ marũgamĩtie biacara ciao kaburi kũiyũrĩte kĩrĩndĩ kĩingĩ ona gũkũ kũiyũrĩte andũ aingĩ twĩna wa bishop mareverendi na atungatĩri aingĩ makoretwo marũgamĩte na maũndũ maya koguo no gĩtĩo kĩnini tu gĩa gwĩtĩkĩra kũrũgama na andũ acio ndagaitwarwo mateithia mũno makĩria nĩ ngatho niĩ kĩrĩa ingiuga no kũhoya ingĩhoya kĩhoto gĩa ciana icio cionekane tumepitia uchungu for the past 2 weeks mi ninaomba tu haki yao watoto itendeke kwa sababu wako na haki ya kuzika mama yao. Kwa marĩtwo ni Jackson Njau, kĩrĩa ingĩhoya ka pastor witũ nĩ egũthikwo gũkũ Naikuru kana arĩtwarwo nakũ, nĩ ingĩhoya andũ arĩa othe megũkĩte rĩ metĩkĩrio mathiu mwĩrĩ macio mangĩmokae thutha. Na haha hena thĩna mũno ũrĩa wonekaga mũndũ arĩkia gũkua. Mũthuri angĩkua nĩ kuonekaga thĩna mũnene, mũthuri akagucanĩrio, mũtumia o taguo. So thirikari nĩ yagĩrĩire kũruta watho ũrĩa ũrũgamĩirie mũtumia angĩkua, ũrĩa mekũrũgamĩrĩra mũthuri, watho ũkũrũgamĩrĩra mũthuri ũrĩa watigwo na ciana. Nacio ciana cigakorwo ciina mũtaratara kũbuata ciaria icio nĩgetha tandũ ũhoro wa kũgucanĩria mwĩrĩ rĩ ũkaga nĩ ũndũ wa ũgai wa indo. Na rĩu haha nĩho hataumbũragwo wega. Nĩ nyonete mwanake ũkuĩte agakua akarutagwo mocarĩ rita rĩa mbere agacokio rĩa kerĩ agacokio rĩa gatatũ no nĩ ũndũ wa ũgai wa indo tondũ nyina nĩ arenda kũmũthika na haha ena mũtumia ndagĩka ya mũico nĩ nyina wamũthikire. Koguo rĩ koronaria wazi watho nĩ wagĩrĩire kũthondekwo mũtumia wĩna ciana agakorwo akua agakorwo agĩthikwo nĩ ciana ciake watho ũkũrũma nĩgetha ciana ici rĩ tondũ nĩ ciaciarirwo rĩ we ũratua nĩ waciarire mwana koguo aciari a thikũ ici na hau kabere kũrĩ aciari several mathondekete gũciara nĩ biacara nĩ tũnine gwĩkĩra watho mũrũmu kũrũgamĩra ciana kana kũrũgamĩra bamĩrĩ thengio ũguo nĩguo maũndũ magĩkoretwo makĩhana gũkũ mwena wa Naikuru na rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa gũgũgĩthiĩ gũkũ nĩ PNN funeral home kũrĩa mwĩrĩ wa pastor Elizabeth ũkoretwo ũhurũkĩte na kũrĩa tũgũkĩte tũkĩhoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kumagaria mwĩrĩ ũcio mwena wa Nakuru cemetery na rĩu tũtikĩũĩ nĩ atĩa no gũgĩeterera nĩ okay sawa thank you so much for watching nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwabudĩtaga ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere.
Recording.